Thank you. Ndamugeithia inyuothe murega. Murega rege andu nyumba itu. Ihinda ni ikinyu ria kuga na kuina na gucokera rege. Na rege nyumba itu. Rorai ndurire iria nene ina hinya thiini wa thi cinaga nyumba itu. Rorai ndurire iria ihuragwo ni iria ingi itire hamwe. Ona guku gwitu Kenya rorai ndurire iria ina urumwe. Ta Maathai mena urumwe munene muno. Ona korwo matithomaga muno no aingĩ ao rĩu nĩ marathoma. No Mũmaathai muthenya wake wa culture wakinya othe nginya arĩa anene kana nĩwe speaker kana nĩwe deputy president kana nĩwe ũ othe maroraga o kwao makehumba nguo cirĩ kwao gwĩtĩĩra ũmaathai wao. Rorai andũ a rũrĩrĩ rwa Jaluo, rorai andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin, rorai andũ a rũrĩrĩ rwa Ikamba, rorai muone ũrũmwe ũrĩa wĩna andũ acio na matua cira matuagwo ũtukũ ũmwe na watuo ũgathira. Ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ wa kũmakania mũno makĩria, na ndakena mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtũraga tũgeragia thirikari itũ ya Kiambu ĩtũnyite mbaru ithuĩ ndĩ wa kamĩtĩ ya Kenya Unity. Ithuĩ Kenya Unity tũgĩe na recognition ya thirikari ya Kiambu. Wĩra ũcio tũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno haha, na niĩ na mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruben na chairman ũyũ mũrona tũthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ tũgĩcaria material na andũ ingĩ mũkuona gũkũ. No rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ andũ aitũ arĩa marĩ thirikari-inĩ arĩa marĩ kũrĩa igũrũ mangĩhota kũimbia mũgambo witũ nĩgetha ũiguo na wĩtagwo mũgambo wa nyũmba ya Gĩkũyũ, anga matikoragwo na ithuĩ, anga matiũĩ rwĩmbo rũrũ, anga ti aitũ, matitariĩ na matihana ũkabi, matitariĩ na matihana Jaluo. Kwanja andũ acio a rũrĩrĩ rwa Jaluo manyitanagwo ũguo ta ngima na matũũragwo ũguo forever. Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ, please, haha Gĩthũngũri Mũgĩkũyũ wothe woĩ na ma nĩ Mũgĩkũyũ na wendete Gĩkũyũ kĩao nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ kana anaigua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri kwĩna igongona inene mũno rĩa gũkũngũĩra utamaduni wa Mũgĩkũyũ, no rĩo ũngĩhotire gũka andũ mangĩiyũire haha o ta ũrĩa andũ maiyũraga Kĩrigiti na kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi maiguo nĩ Jomo Kenyatta ũroka kwaria. Andũ mangĩiyũire gũkũ Gĩthũngũri ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ matinoka matiũkaga anga matimenyaga anga ngoro ciao itihutagio. No niĩ nĩ ndakena mũno mũthenya ũmũthĩ tondũ ndaigua ta twekĩrĩrwo ngia njerũ nĩ ngabana rĩrĩa oiga wĩra wa kũnyitithania Agĩkũyũ wa Kenya Unity nĩ recognize na nĩ kũnyita mbaru na iga nĩ gũkorwo na ithuĩ all the time. Mũcokerie ngabana ngatho nyingĩ mũno. Ĩyo nĩyo support ĩrĩa tũtũraga tũhoyaga, nĩyo tũtũraga tũdrimaga nayo tũgeka atĩa tondũ hĩndĩ ya ngabana ũngĩite kuga ta rĩtwa na ũngĩ wacokire akĩmuma thutha twatũraga mawabici marĩa na chairman na Ruben na kamĩtĩ itũ tũkĩhoya gũthikĩrĩrio tũtithikagĩrĩrio. Ũhoro ũcio wĩ kĩeha mũno, mwamenya gũkũ nĩ Mũgĩkũyũ na kwĩragwo wega ũkoima Gĩthũngũri wega umaga namu. Haha nĩho kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ.
na Agĩkũyũ mothe matiũĩ atĩ twĩ gĩthũngũri, na matiũĩ gĩthũngũri nĩ kĩĩ. Kenyatta ũcio watongoririe mbara ya wĩyathi, aingĩ ao kwanja rĩu rika rĩrĩ inyinyi matimũĩ, maroria ũcio nũũ, ũcio arĩ ũ, nĩ kũũra rĩtwa rĩake rĩrora, nĩ kũũra rĩrora. Kenyatta arĩ mwarimũ haha Gĩthũngũri. Kenyatta na Bio wa Koinange marĩ arutani gũkũ, na thukuru wa mbere kwambĩrĩrio Gĩkũyũ-inĩ wambĩrĩirio nĩ Bio wa Koinange, agĩcoka akĩandĩka Jomo Kenyatta, ngwĩciria nĩ ta principal wake. Ona twĩna mbuku ĩyo na nĩtwamĩonire handũ na Ruben, na nĩtũkoragwo nayo ĩna mbica cia kũmakania. Jomo Kenyatta akomete nyeki-inĩ ũguo, nĩtariĩ ũngĩcira nĩ riũa arota, no arigicĩirio nĩ arutwo ta 200, nao nĩ riũa marota magĩthikagĩrĩria kĩrĩra gĩake gũkũ. Na nyũmba ĩrĩa Kenyatta aikaraga ĩ harĩa, nyũmba ĩrĩa Bio wa Koinange aikaraga ĩ harĩa. O ũrĩa kwĩrirwo, Githunguri is qualified to be the center of social and cultural studies in Africa. Gĩthomo kĩrĩa kĩnene kĩgiĩ ũndũire wa mũndũ mũirũ gĩkũrĩrio gũkũ, na mĩri ya gĩthomo kĩu ĩtuĩke nĩ Gĩthũngũri. Na vision ĩyo mwerwo nĩ Bichofu, athũngũ mohokage makarehe mĩtĩ. Athũngũ mendete maũndũ macio mũno. Ũrothiĩ bũrũri wa Ngeretha ũkore maũndũ marĩa mekaga, ndũngĩhutia Mũngeretha umĩte na nja na ndũngĩmenya warĩo nĩ kĩĩ. Nĩ ũrĩa matingĩtĩkĩra kwaraganio nĩ mũndũ. Thiĩ Amerika ũkore athũngũ arĩa metagwo Anglo-Saxon, ndũngĩmahutia, geria. Umĩte na nja ũgũthĩo na ndagĩka 2. Rĩu rĩ, Kai tũtigĩra hau tondũ maũndũ maingĩ mũno, nĩndũraga njaragia mũno ũhoro wa Kenya Unity na wĩra wao mwega mũno na wa magegania mũno, no mwakiri ona nĩtũtacarĩkaga, nĩtũtoimaga gathandĩ narĩ, nĩtũtakanaga, na ndũrĩ wakia karũrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa ngoro cia Mũgĩkũyũ. Tondũ rĩrĩ makĩrĩku, where are our people today? On a day when we have gathered to celebrate Kikuyu's heroic history. Shukuru Teo, 1932, 70 years ago, na nyumba icio ilokio ole tiari. Na andũ aingĩ mũno nginya gũkũ Gĩthũngũri matioĩ ũguo. Andũ aitũ ũkĩrai, nĩ mwerwo rĩngĩ na rĩngĩ, ũkĩrai. Ihinda rĩa mũthũngũ athiĩ akamere marĩhaga igoti, makĩmwĩra thiĩ ũkere DV tũige tũtikũrĩha igoti tondũ tũtionaga bata warĩo gũkũ. Akĩmũria ndathiĩ-rĩ, Njũgĩ nũũ iga, Njũgĩ nũũ wa ndũma, makĩmwĩra marĩ othe thiĩ ũmwĩre nĩ thĩ ya Nyanza yarĩkia kwaria. Leo tuiga pine owacho. Tumesema sisi zote. Kwa hili Mũgĩkũyũ geririe eothe. Nĩ Mũgĩkũyũ witũ ndegũcambio, ndekũmenwo, no geriai twakie kamweke kau. Tũkoretwo tũgĩkia. Ruben, congratulations. Great. Congratulations. Chairman, thank you. Chairman yo mũrona harĩa he gĩitĩro Kĩnyonga harĩa kĩandanda wa nyũmba cia thirikari. Hau nĩho andũ maitagĩrwo nĩ thirikari ya mũthũngũ hĩndĩ ya mau. Na tondũ nake chairman mũthuri mũrona haha makĩte hau kĩanda atwĩraga, nĩiguaga andũ magĩitwo, nĩiguaga andũ magĩkua. Nĩacokaga gũkĩra rũcinĩ agaikia maitho ũguo rĩrĩa marateire nyina nĩgetha ndakonwo, akona kĩrori kĩrĩa gĩakua mĩĩrĩ ĩrĩa yararĩ ĩgĩitwo,
nĩ wa kĩu nĩ gĩathi kĩnyonga kĩu kĩ haha na nĩ ũndũ wa wĩra mwega na chairman na Ruben na kamĩtĩ itũ ya Kenya Unity ũmũthĩ ũyũ ona korwo ti makinene mũno twakĩte he kĩndũ tũrũgamĩtie hau na tũgekĩra marĩtwa maingĩ mũno ma kuuga these men and women died for the freedom and prosperity and happiness of the Kikuyu people. Arahokai murara woka na mwaki ni kinorume mwiki akanai mwaki akanai na nigetha mwako ũcio ũngĩ tũigane gũka tũgoka tũgakora andũ hata 5,000 nginya 10 Mũgĩkũyũ agakwĩmenyerera harĩa mũrĩ arĩ mũreherirwo mũrĩte mũndũ ũrathekanekaga ndikwĩra kuga nũ amwĩraga agĩthekanekaga no rĩrĩ mwĩrirwo mũrĩte mwĩmenyererei mũno nĩtũkwenda tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe tũmenye twĩya andũ matoĩ history yao ti andũ matoĩ history yao matingĩgĩa na hinya matingĩrutĩra gũkua nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri wao na kwenda andũ ao na ciana ciao matingĩrutĩra nĩ ũndũ wa future yao mwĩrutĩrei tũnyitane nguga ũrĩa kwerwo na njokerie ngavana ngatho mũno tondũ that spirit he has embraced. He has done exactly what we have been dreaming about for a very long time. Niĩ ndaigua ũmũthĩ tarĩ mũthenya ũrĩa wĩragwo korwo ona korwo no njĩrwo nyambate rĩ ingĩambata ndĩ mũkenu mũno atigagĩtwo if it were now to die, most happy. Ndaigua wega mũno ndakera atĩ ona ingĩtuĩka nĩ gũthiĩ matu-inĩ o ta rĩu ngũthiĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno mwĩnyitĩrĩrei wĩtĩkio wa Ũgĩkũyũ. Niĩ ndĩ o kũrĩa ndutaga wĩra na Inooro njĩtagwo Profesa Ngũgĩ wa Njoroge gwitũ nĩ Naikuru Thubukia na ndarĩ kuo mũthũngũ agĩatha bũrũri ũyũ ndĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ wega na Kenyatta akĩambĩrĩria gwathana ndarĩ kuo twaraire tũkĩina nĩ ũndũ wa wĩyathi Moi akĩoya wathani thutha wa Kenyatta ndarĩ o kuo Kibaki agĩũka thutha wa Moi ndarĩ o kuo Uhuru agĩũka thutha wa Kibaki ndirarĩ o kuo na ndĩ mũgima amwe ao marokire ndĩkĩtie gĩthomo kũguo ndĩroĩ maũndũ ndĩronaga wega mũno kũrathiĩ. So I know about this country. It's a country with a brilliant future. Mwĩhithei thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai o ũguo mwega Ujika moro Luka, ugire ni Luka cigana? Ni Luka 2. Yeni, muhithe ciugo-inĩ icio tondũ Jesu nĩ wendo na mũndũ ũtarĩ wendo erirwo nĩ Saint Paul ahana o gĩkengere gĩa kũgambata. No inegene Mungu awajali na mtambaze hii moto nigetha tukage gũkũ tukanyita Ruben mbaru tukenete mũno mena chema nĩmarutĩte wĩra mũnene mũno athuri aya na arĩ mũthenya ũmwe tũgakiuga nĩtwainũkia koigoi nĩtwainũkia kamũgamboi na rĩgegũkũria bũrũri citũ Wathani mũrathime na mũmenyerere ciana iria njiguĩre ciĩtwo yuthi ciana iria nĩ citũ he rwĩmbo rũrainirwo atĩ anga nĩmekete nĩ moragwo nĩ mohwo nĩ manyitwo nĩ maninwo apana andũ arĩa maraina ũguo mũmere no you are lost. These are our children. Mwana angĩtia kana ore kana one nduma nĩ kũraga no ciana iria nĩ tũciende
na inyuĩ atongoria aitũ, as much as you want to keep leading this country, nigetha kũgĩe na thayũ na kũgĩe na ũrũmwe, mũmenyerere ũkũria wa matũũra maya nigetha ciana iria cione mawega. Everything must translate to prosperous economic life for the young generation. Ngai witũ amũrathime. Ndĩ wa redio na ndikiraga